Kamiti ya bunge igie guthingatithia thayo na urumwe ni yambiriirie mihango ya kumba weru kamiti ya guthingatithia thayo na urumwe bururi-ini NCIC kuria itabanirie uthurimi wa uria wamuritwo gutuika muikariri gito wa kamiti ino Ndagitari Keba Nyamweya na andu angi atatu aria mendekithitio gutuika amemba kamiti ino. Ndagitari Nyamweya uria wendekithitio gutuika muikariri gito niwe uma wa mbere kugarikwo kabiro ni kamiti ino kuria eranĩire kuhuthira njira itiganite cia guthaitira mutugo wa ateti amwe gutuhukaga mĩario iria igicungiriria ngũĩ kana rũmena gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri ta kuheana mathomo kuri atongoria na mũingĩ wa bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ turorete kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. How is the commission under you going to shepherd the country so that we shift from politics of ethnic mobilization to politics that is issue-based? What you are going to do to harden the senior political leaders who makes remarks that could incite ethnic division, and what immediate and long-term action would you take? Because we know what was happening to the other commission. Do you think you are equal to this task of having to deal with the murky waters of politics come 2027? One of my responsibilities, Honorable Chair, together with the commissioners who are coming in, is to engage the political actors on one-on-one basis, just to show them that Kenya is bigger than any one of us. Number two, guide them accordingly, according to the Act, the NCIC Act. In event that you go beyond this, these are the consequences. Iguru ria Nyamweya ni eranĩire gukaruguria register iria igaga rekodi cia atongoria aria matuire mekuruhanagia na gutuhuka mĩario ya kurehe rumena na ngũĩ gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri na ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga nginya kũhĩtũkia kana kũhingĩrĩria atongoria ya kumana na kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria wa mũingĩ. We have to make sure we keep that register, and at some point we'll have to come up with a list of shame or the register of shame. And that register will help us, especially when it comes to approving who should contest and who should not. Ona kuri uguo Nyamweya ni akorire haceke thutha wa bunge kumwenda atarĩrie kĩrĩa gĩatũmire agarare watho na gatiba ya kanitha wa Redeemed rĩrĩa atungataga ta mũthikabu mũnene rĩrĩa ateanĩirie mendekithia ma thikabu kanitha ũcio gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya East ũndũ ũrĩa wamacũngĩrĩirie kũmũthitanga noguo magĩkĩra igĩca ũigĩrĩrĩku wake harĩ gũtĩĩa mawatho. That yes, this matter was there, but it was concluded and the case was thrown out of court. I'm so sorry for that, but it came out very clear, Honorable Chair, that that case was for sure there, but it did not jeopardize the church. It did not destabilize the church. We managed it very well. Nyamweya ningĩ nĩ athing'ĩrĩirio gũtetera gĩtũmi gĩa kamĩtĩ ya NCIC kwa gũbunjwo ta ũrĩa kwendekithĩtio nĩ riboti ya Nandĩko kũrĩ mbunge ya bũrũri akiuga gwĩka ũguo kũngĩkorwo arĩ gũcokia bũrũri na thutha harĩ makinya marĩa ũtacũkĩtie harĩ kũrehe ũrũmwe bũrũri-inĩ noguo oria mbunge kũhanyũka kũhĩtũkia mendekithia merũ watho-inĩ wa NCIC nĩguo kũmĩhe hinya ona makĩria. There is a recommendation that the Commission, the National Cohesion and Integration Commission, be disbanded. What is your considered? Do you think this commission has outlived its usefulness? What measures are you going to put in place to restore public and national trust in that institution? Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.